Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania. This is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. Na ritwa riakwa ni Apostle CMG Macharia. Muthenya wa umuthi na ndungata ĩ haha yoka kunjerera nigetha ĩcie nawe kiugo kĩa Ngai, etagwo Pastor Monica. E haha nigetha ahote kumagaria injiri na gukinyira andu aingi ta uria kwahoteka. Nawe waigua ndumiriri ino kuma kwi ndungata ino ya Ngai, ugetikira kumishare ithie kuri andu aingi biu. Maandiko ma Ngai maugaga ati naguo riri wa Ngai ni ukaihura thi yothe. Tukuihuria kugerera kiugo kia Ngai. Ndanamurehe kuri we, reke tuhoe. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, amukira rina gitio. Thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku Ngai. Jehova Ngai, tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, hoya roho waku mũtheru athamake, a take over, nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe tũngĩaria ũkorwo na ũrĩa ũngĩgũkenia wĩ matu-inĩ. Nacio ngoro iria ciothe irathikĩrĩria ũhoro ũyũ, matũ marĩa maraũigua marowamũkĩra, nao arĩa arwaru mahone, arĩa matarĩ na hinya magĩe hinya mwerũ, arĩa mathinĩkanĩtio Ngai marũgame rĩngĩ. Jehova, ndahoya arĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro magĩe na kĩrĩgĩrĩro tondũ wa hinya waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra, nacio ngumo na ũgoci igũcokerere. Gĩthiĩ na mbere, tũrathime na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twacokia ngatho, amen, amen. Rĩu ndĩrenda kũrehera ndungata ya Ngai, Pastor Monica, nĩgetha atũkinyũkithie na kiugo kĩa Ngai. Pastor Monica, karibu sana. Asante. Gũkũ gwĩtagwo gwa Gĩthaku TV na nĩ kũndũ kwega. Nĩ ndona nĩ gũthaka. Tũheaga andũ chance ya gũkinyĩria andũ injiri. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, nĩ tondũ Ngai nĩ arathima andũ ake. Ũngĩrutĩra thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, nake nĩ erutagĩra thĩinĩ wa wĩra waku, na nĩ atũma ũthereme na njĩra ya magegania mũno, nginya thũ ikagegeara. Ĩĩ, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio arahota gũtuĩkania atĩa? Ĩĩ, nĩ tondũ wa kũruta wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai wĩragwo ti wa tũhũ. Nĩ kũrĩ marĩhi. Ĩĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen, nĩ ũndũ Ona nĩ ũmwe. Gũgĩũka kũnjerera nĩgetha kũgerera mũtambo ũyũ tũkinyĩre andũ. Rĩu ngwenda gũkwĩhoya ũgeithie mwĩroreri na wĩtambũrũkie wega mamenye Pastor Monica nũ na hunjagia kũ, nĩgetha tũcoke tũkĩingĩre injiri-inĩ. Mwĩroreri wa Ĩtagwo Gĩthaku. Gĩthaku TV. Nĩ ngũkũnyita ũgeni nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai atũhotithĩtie kũwona, nĩ tondũ ti kawaida. Njĩtagwo mũtungatĩri Monica, hunjagia itũra rĩa Naikuru rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Apostle Charles, twĩ kanitha-inĩ wa Mountain of Empowerment. Ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha ngĩhe andũ kiugo kĩrĩa hetwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti gĩakwa, nĩ kĩa andũ a Ngai, nĩgetha memenye na marore njĩra ciao. Mũrathimwo. Amen. Rĩu rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa watũrehera, ũrathi ũrehe. Nĩguo. Rĩu njũkĩte kwarĩria mũndũ ũtaramenya atĩrĩrĩ, mahinda marĩa twĩ namo rĩ, atĩ nĩ mahinda mena ũgwati mũingĩ mũno, na ũgwati mũnene ũng'etheire andũ, no andũ matiraũkũrana, matirakũrana mahinda maya nĩ mahinda marĩkũ. Nĩkĩo na maũndũ maingĩhire mũno, no andũ nĩ ta marigĩtwo gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tondũ rĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 24. Mathayo 24. Ĩ, na no ũthomere nĩgetha makigue ũrĩa Ngai aramarĩria hwainĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Mathayo 24 kuma 36. Nginye ho ihenya ihenya ihenya. Aha, Mathayo, wow. 24 36. Dogo tu. Matthew 24 and 36, from 36. And 36. Ĩ. Mwiroreri, na nĩ ngũthoma maandĩko maya marauga ũũ: "But of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. But as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be." Amba ũrũgamĩre hau. Atĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩa? Atĩ mũthenya ũcio wa gũka kwa Jesu gũtũmwo oke oe kanitha, mũthenya ũyũ ũhithĩtwo araika arĩa makoragwo mũciĩ wa matu-inĩ, ona ũkahithwo Jesu we mwene. Ndika nĩ ũrona ũgwati ũcio, atĩ Jesu ndarĩ no, na crew ya rĩrĩa egũtũmwo oke oe kanitha. Nginya araika arĩa matindanagia kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ matirĩ na ũhoro ũcio, matirĩ maraguũrĩrio. Ũndũ ũcio ngaigua wĩna nĩ ũndũ wĩna guoya mũingĩ mũno, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ maikarĩte atĩa, atĩ tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ mũhithe andũ acio othe rĩ, kana nĩ ũhithĩtwo araika rĩ, na mũrũwe wa mũmwe ndaũĩ, ndoĩ mũthenya, nĩ kwĩrwo akerwo atĩrĩrĩ, harũrũka mũriũ wakwa, ihinda nĩ rĩakinya, ihinda nĩ rĩakinya, ũthiĩ ũngĩrĩre arĩa matũraga meharĩrĩirie, arĩa matũraga nguo ciao mategwĩkĩra maroro, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tũrerirwo tũmenyerere nguo. Yes. Na nguo ĩno ĩramenyererwo atĩa? Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ ndĩrenda mũtungatĩri ũkinyĩre hau rĩu, wambe ũnyitĩrĩre hau hakũmenyerera nguo, nĩ tũgũcokereria mwĩroreri, nĩ tũracokereria tũigue ũrĩa nguo ĩkũmenyererwo. Mwĩroreri, nĩ twacokereria na nĩgetha tũkĩigue ũrĩa tũkũmenyerera nguo. Ũrĩa twĩ nake mĩtambo-inĩ nĩ Pastor Monica, nĩwe ũratũhe kiugo kĩa Ngai. Pastor Monica. Yes. Atĩ nguo ĩno ĩkũmenyererwo atĩa? Nĩho tuma. Nguo ĩno nĩ ĩrenda kũmenyererwo. Yes. Na nguo ĩno nĩ ngoro ya mũndũ. Nĩ tondũ kiugo kĩrauga atĩa, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria. Amen. Gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo, kĩaregwo ũthiĩ mwaki-inĩ. Nĩguo. Atĩ kiugo gĩatwĩra atĩa thĩinĩ wa Mathayo 24 kuma 36, atĩ mũthenya ũcio wa gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ ũhithĩtwo araika arĩa me mũciĩ wa matu-inĩ, ona ũkahithwo Jesu we mwene, ona rĩ mũrũ wa Ngai ta maka nĩ ahithĩtwo ũhoro ũyũ. Ngona ũgwati ũtũng'etheire, nĩ kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtũhe mũthenya kana ũngĩtũ signal atwĩre mũthenya nĩ rũciũ ndĩroka, atĩ mũthenya ũcio watuĩka ndũĩkaine rĩrĩa mũrũ wa Ngai egũtũmwo oke agĩre kanitha. Tũthiĩ na mbere na kiugo. Tuendelee Matthew 24 36. Rĩu tuikũrũke tũgũthomete 36 na 37. Thoma kuma harĩa 38. For as in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark. Horera oro hau, nyitĩrĩra hau. Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Nuhu, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ marĩaga ona makanyua, makahika na makahikania, matoĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩerĩtwo eke thabina nĩgetha andũ a Ngai mahonokie mĩoyo yao, nĩ tondũ Ngai ndakorwo na bata na kũnina andũ ake, na nĩkĩo amũrire mũndũ gwĩtwo Nuhu ake thabina nĩgetha ahonokie andũ ake. Koguo Ngai rĩrĩa ũkuona gĩkuũ gĩakuo nĩ akoragwo na gũcacaĩka kũingĩ, na nĩkĩo arera Nuhu atĩrĩrĩ, aka thabina nĩgetha mũiyũro ũyũ ũroka rĩ, andũ akwa matuĩke a kwĩhonokia. No nĩ tũgatuĩka gwĩte matũ ona ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mararia, kana nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai citũmĩtwo nĩgetha ciĩre andũ ingĩrai thabina-inĩ, cokai wega-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ mũtiramenya atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa wĩ mbere wanyu. No andũ magete matũ, andũ makona na makahũthia, ndora ndungata hĩndĩ ĩyo ya Nuhu rĩ, maroraga kamũthuri gaka makona nĩ kareketie mbaũ, o ũrĩa ndungata mararigwo atĩrĩrĩ, kamũthuri gaka nĩ njohi kanyuĩte gakarĩa, karona o maũndũ moru, atĩ nĩ kwarĩagwo hĩndĩ ĩyo na gũkanyuo o ta ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndungata ya Ngai. Noguo andũ mareka, matarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra na gwĩciria kerĩ ũgwati ũrĩa wĩ mbere, na gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ĩno ndĩratũrwo. Marecia megũtũra matũrĩkire andũ magana, andũ mananire na kũhũthia, atĩ ona mũhunjia hunjia matiramũigua, makamũrora ũguo, makaroigua atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ nĩ ũhoro ũrĩkũ aratũhe, makona mũhunjia ũthũkĩte mũtwe, ole wao, maana hawajui kinachokuja. Nĩguo matiramenya ũgwati ũrĩa ũmang'etheire, atĩ cokererai Ngai, nĩ tondũ rĩrĩ, ũrĩa wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũgwati ndũkamũhobanĩria. Na nĩkĩo Ngai amũrĩte Nuhu ake thabina nĩgetha andũ mahonokie mĩoyo yao. Wa kũigua rita rĩrĩ nĩ aigue, wa kwaga kũigua rĩ, nĩ hake mwana. Nĩ ikare, nĩ ikare. Ona hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu kũrĩ andũ maugire tũkahaica mĩtĩ, nĩguo maugaga, ĩ nĩ magaka ndũronire mbura ya mũihũro yaura ĩraihũra kũrĩ itonga na athĩni, nĩ tondũ Ngai nĩwe mwene hinya na nĩwe ũigananagia maũndũ, na mũndũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũgathiĩ ona ũngĩtonga ona kana ũthĩne, he handũ tũrathiĩ, nĩ tondũ thĩ ĩno tũtiratũra. Rĩu rĩ, ũgũthiĩ ũhiana atĩa? Kana ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũngĩkinya nĩ ta hĩndĩ ĩyo rĩ, ũngĩrora nakũ? Angĩ makauga ũguo nĩ makangĩhamba mĩtĩ igũrũ, nĩ makahamba irĩma igũrũ iria Nĩguo, nene, nĩguo. no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mwene mũheire chance. Andũ aingĩ nĩ mahetwo chance ya gũcoka wega-inĩ wa Ngai, no nĩ marahobanĩrio. Tathiĩ na mbere na kiugo ũigue ũrĩa harauga. Watũma ndirikane mũtungatĩri ũrĩa andũ marahonokete hĩndĩ ya corona ma. Nĩguo mũno. Thutha icio andũ ũngĩtua nĩo. Ma hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ marenda O arĩa. Nĩ mendaga Ngai rĩrĩa mona thĩna. Rĩrĩa thĩna wakinya rĩ, nĩguo maririkanaga Ngai. Atĩ rĩrĩa warĩa wahũna, Ngai ndũmũririkanaga. No rĩrĩa wona ũhũtĩte, wĩna ng'aragu, hĩndĩ ĩyo ũtũraga maru-inĩ. Ah, ũguo nĩho kanda ĩrĩa ainire. Ndikana nĩ kanda karĩ mũtumia ainire mwathani ti makobokobo. Nĩguo atĩ kwaura mbura nĩguo rĩu ũramũruta. Ĩ ũkamũharũkia, no kwara riũa ũkamũnyuguta rungu, ona ndũmenyaga kũrĩa wamũte. Ĩ no. Aya, tũthiĩ verse kĩ? Verse 39. 39. And did not know until the flood came and took them all away. So also will be the coming of the Son of Man be. Atĩ kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ marĩ mena ũhoro wa kũhũthĩrĩria mũno. Ahunjia nĩ marahunjia, mararuta wĩra wao wa kwĩra andũ macoke mwena wa Ngai, matigĩe na maũndũ ma kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua ti kũũru, na ona kũhika na kũhikania ti kũũru, aca. No ũrahikania wĩ mwena ũrĩkũ? Ũrarĩa na ũkanyua ũgakena wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Ngai ĩ, kana wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Caitani? Ndũkanatuĩke ta reke njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Lazaro atũra e mũthĩni mũgiĩki, na nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo gĩtonga. Ihinda nĩ rĩakinyire mũndũ gwĩtwo Lazaro agĩthiĩ, nakĩo gĩtonga no gĩakinyire onakĩo gĩgĩthiĩ, tondũ njĩra nĩ ĩmwe. Gũthiĩ no nginya. Gũthiĩ no nginya tũgathiĩ. Mwathani agũcoka twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Atũgarũre mĩĩrĩ. Hallelujah. Tũkambate tũmũtige. Nĩguo. No nguo cia Atĩ mũndũ gwĩtwo mũthĩni ũyũ nĩ ageragĩra ruo rũingĩ mũno, na nĩ ageragĩra mĩnyamaro, nĩ arĩ mũndũ ũthĩnĩkĩte mũno, no ihinda rĩrĩa akuire, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, athire gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu. Nĩguo, amen. Nakĩo gĩtonga nĩ gĩakinyire gĩgĩkua, tondũ ti mbeca cingĩgũtũria muoyo. Ũtonga ndũngĩtũma mũndũ atũre muoyo, aca. Nĩ kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩguo gũgatũma ũhingũrĩrwo na kwĩharĩrĩria mahinda me mothe. Nakĩo gĩtonga rĩrĩa gĩakinyire gũkua, twĩragwo atĩ nĩ kĩrĩkanĩro atĩ gĩathire thĩinĩ wa Jehanamu, kana gĩathire icua-inĩ rĩa mwaki, na e harĩa arĩ akĩona mũndũ ũgwĩtwo mũthĩni e mũkĩra ũrĩa ũngĩ, no arora akona mũndũ ũrĩa aikarĩte handũ hega mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ erirĩte na ekeharĩrĩria, nĩ tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩ ũrakinya. Nĩguo. Nĩ kũrakinya mũthenya tume thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno ti ya gũtũrwo. We ũgathiĩ kũ? We wĩharĩrĩirie atĩa? Tondũ ũmũthĩ no wage gũkĩra, rũkũkome rũciũ kwage gũkĩa. Ũgathiĩ ũtariĩ atĩa? Ũgathiĩ kwĩ gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu ĩ, kana ũgathiĩ mwaki-inĩ? Gĩtonga nĩ kĩahoyaga ona rĩrĩ atĩ gĩtatĩrio maĩ, mũndũ gwĩtwo Lazaro aikie kĩara gĩake maĩ-inĩ nĩgetha agĩtatĩrie rũrĩmĩ-inĩ, no gũtingĩahotekekire nĩ ũrĩa gĩthĩnĩkire, nĩ ũrĩa gĩcaire. Ti kaba ũgĩthĩne no ũgakĩona muoyo, gũkĩra ũgatonga ũcoke ũte muoyo waku. Kũrĩ andũ maroria atĩ tarĩu kũrĩ andũ maiguaga atĩ thĩne, kũrĩ andũ merirĩirie ona kana mũndũ orage nyina, arute magongona, na kariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona angĩtonga ũmũthĩ aneo thĩ yothe ĩtuĩke yake, ĩtuĩke yake. Ona ndigwĩciria ona korwo nowe mũtungatĩri ũmũthĩ ũyũ, andũ othe meherio thĩ yothe, ũheo makari, ũheo manyũmba, ũheo mbeca, ndigwĩciria ona no ĩkorwo ĩ comfortable. Ndũngĩkorwo ndũngĩkorwo ĩ comfortable. Mũtũrĩre ũgĩacama twatũrania ithuothe. Nĩguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nĩ ũmbi wa Ngai, na Ngai nĩ mũigananie na Ngai nĩ mwega. Nĩguo, nĩguo. Atĩ kiugo gĩatwĩra atĩa? Atĩ mũndũ gwĩtwo Lazaro harĩa arĩ nĩ maronana na gĩtonga, no nĩ harĩ na mũkuru mũnene mũno gũtarĩ mũndũ ũngĩringa athi mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩ arĩ. Na rĩrĩa gĩtonga kĩarorire ũguo, gĩkĩhoya rũtha rwa gũcoka mũhuro wa riũa, nĩgetha gĩũke kĩre ariũ a nyina atĩrĩrĩ, mwĩrirei nĩgetha mũtikanoke kũrĩa ndĩ, nĩ tondũ ti kũndũ kwega. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ erirwo nĩ kũrĩ ahunjia, ahunjia acio mũranyarara mena kũu makĩhunjia, nĩ kũrĩ andũ mũranyarara, nĩ kũrĩ ndungata ciakwa nyamũrĩte ngaciamũra nĩ tondũ wa wĩra ũcio, nĩgetha mamũhunjĩrie ũhoro mwega, nĩgetha mũnjokerere, nĩgetha mũtige njĩra cianyu, no mũkamahũthia o toguo gĩtonga kĩahũthĩtie. No rĩu nĩ arahoya kanya gaka, akĩrwo atĩrĩrĩ, thĩ ĩyo ĩna ahunjia. Maga kũmaigua njĩra no ĩyo. Wa. Na haha hena andũ haramakia mũno mũhari ũyũ wa 39. Ta thoma. Ũrauga atĩrĩrĩ, and did not know until the flood came and took them all away, so also will be the coming of the Son of Man be. Atĩ Imagine. matiamenyire. Example ĩrĩa tũkũheagwo atĩ nĩ marĩaga makanyua Nĩguo. makahika makahikania Nĩguo. ũguo na arĩa meyendagia street-inĩ Nĩguo. matiatigaga Mati arĩa matũraga mahũraga ũmaraya Ĩ, na arĩa moraganaga. Ĩ, matiatigaga. na arogi Aca matiatigaga nginya rĩrĩa mũiyũro wokire nginya mũiyũro ũgĩkinya ũkĩmahobanĩria. Ũkĩmahobanĩria. Ngai ndarĩ bata na kũnina andũ ake. Tamaka Ngai nĩ agũthaithaga, nĩ endaga gũgũthara kamũira ũgwati ũkĩte. Araka thabina na akamũra ndungata ĩno yake thabina nĩgetha ahonokie andũ ake. Ngai nĩ atũmanaga mbere wa ũgwati ũkĩte. Nĩguo. Ngai nĩ atũmanaga, atũmanaga nginya anabii magakinya marehe ndũmĩrĩri makahũthio. Nĩ atũmĩte ahunjia no marekereria ndũmĩrĩri ona mahunjia thoko-inĩ makonwo nĩ mbeca nĩ kũhũta mahũtĩte. Twĩragwo nĩ kũhũta tũhũtĩte. Mokire gwetha mbia. Ngai aromaiguĩra tha. Hatirĩ Nĩ tondũ andũ angĩ tiga kĩrĩkanĩro kĩngĩetha mbeca. No harĩa ũgĩ wao ũkinyĩte nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtongu. Ngai witũ nĩ mũtongu mũno. Ĩ auga betha na thahabu nĩ indo ciake. Rĩu ndikuona ũrĩa egũtũma mũtungatĩri atinde thoko e mũhũtu. Ah, Ngai ndangĩtĩkĩra. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ngai nĩ anyamarũraga ndungata ciake. Nĩguo Ngai nĩ wa tha. Atĩ ũguo nĩguo mekũhobanĩrio. Mũndũ ũtekũgarũrũka, mũndũ ũtegũcenjia njĩra ciake, Ngai nĩ atũmanĩte na nĩ arĩtie ihinda iraya. Rĩu nĩ kũrĩ ũgwati ũng'etheire andũ, na ũgwati ũyũ ũkirie gũkinya wĩ mũromo-inĩ. We nĩ ũtonyete thabina-inĩ. Ndĩrakwĩra ũraria ũguo ngamaka ndaririkana atĩ andũ arĩa tũrahunjĩria aingĩ ao matirĩ handũ marekĩra mathabu ũhoro wa Ngai. Nĩ Matireka. Gwetha mbia, gwetha mbia. Nĩ gwetha mbia. Nonire mũndũ ũranaga, mũtumia ũranaga andũ na gathubu akagathugumĩra. Nĩguo. Atĩ kũnaga kũnaga customer Nĩ itikanatinde. Kwaga wĩtigĩri, andũ nĩ magire One mbia no wĩtigĩri. ndaramaka nĩ One Ngai. Mbeca na akariganĩrwo atĩrĩ, mbeca icio na ndarĩ kũndũ agathiĩ nacio. Twakĩona andũ anene marathikwo na matiga mamirioni ma mbeca, no ndũgathiĩ nacio. Ndũngĩthiĩ nacio. Ii ũgũtiga cikĩrĩo nĩ andũ angĩ. Rĩu hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Mũndũ enyitithanie na Mwathani. Nĩ mũndũ enyitithanie na Ngai. Mũndũ enyitithanie athondeke ngwatanĩro yake na Ngai. Nĩguo ũndũ ũcio Nguo nĩguo ikare tũrerwo theru. Tondũ tũtiũĩ mũthenya. Kũrerwo mũthenya tũtiũĩ. Araika arĩa me mũciĩ wa matu-inĩ, ona Jesu we mwene. Hau nĩho kiĩrĩ. Jesu we mwene ndoĩ ũhoro ũyũ atĩ nĩ kwĩrwo akerwo Arutire thiĩ. ũira akiuga. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kwĩrwo. Nĩ kwĩrwo Nĩ awa ũkauga. Akerwo ena ndagoka kwakũra nĩ kũngania. Kũngania. Ĩĩ. Arĩa ehokeku. Arĩa ehokeku. Matigari. Na arĩa matũraga meharĩrĩirie Amen. gũka kwa mũrũ wa Ngai. Ĩĩ. Ndiũĩ mwĩroreri eharĩrĩirie atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ rũciũ no rwage gũkĩa. Tugaga tũrĩ ona time. Oguo andũ acio marĩ a hĩndĩ ĩyo ya Nuhu mena time ya gwĩka maũndũ, ya kũrĩa na kũnyua na kũhikania na kũhika. No rĩrĩ, kwĩharĩrĩria kwao kwarĩ kwa mũthemba ũrĩkũ? Mwĩroreri, ndiũĩ kana nĩ wĩharĩrĩirie, na wĩharĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ haku ũmenye njĩra ciaku rĩ, nĩ njĩra cikenagia Ngai kana no njĩra ciaku cigũkenie we mwene? Nĩ tondũ twĩragwo maũndũ marĩa matũkenagia matwerekagĩrĩria gĩkuũ-inĩ, marĩa tuonaga nĩmo mega Maitho-inĩ ma andũ. Maitho-inĩ ma andũ. Tondũ nĩ twendete gũkenia andũ, Nĩguo. Tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ ũrĩa watũmbire, na atũmbire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩake we mwene. Amen. Thiĩ na mbere na kiugo. Verse twĩ verse ya twĩ 39, tuthome 40. 40. Then two men will be in the field, one will be taken and the other left. Two women will be grinding at the mill, one will be taken and another left, and other left. Watch therefore, for you do not know what your Lord, what hour your Lord is Will come. Coming. Hoi, no iguo gwati atĩ nĩ gũgakorwo na andũ erĩ, atumia erĩ nĩ magakorwo magĩthĩa, ũmwe nĩ akoywo, Ũmwe atigwo. Ũmwe atigwo. No rĩrĩ, ũyũ ũroywo ũreciria aroywo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ eharĩrĩirie, nĩ tondũ nĩ ethagathagĩte, tondũ Ngai Jesu agatũmwo kuoya andũ arĩa megwatithanĩtie na mena ngwatanĩro njega nake, nĩgetha amakinyie kwĩ awa. Rĩu koguo mũndũ ũyũ ũratigwo atigwo tondũ ndarĩ areharĩrĩria. Nĩguo. Ũrotuĩka mwe wa arĩa meharĩrĩirie, arĩa magathiĩ na ti arĩa magatigwo mwĩroreri. Ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũgwati wĩ mbere. Atĩ mũndũ ũyũ watigwo rĩ, atigwo tondũ ndareharĩrĩirie. Ũrotuĩka ũmwe wa acio meharĩrĩirie. Nĩgetha rĩrĩa Jesu egũka agakuoya mũthiĩ nake. Nĩguo. Atĩ athuri erĩ nĩ magakorwo me kũndũ werũ-inĩ kana kĩharo-inĩ. No ũmwe nĩ akoywo, ũmwe nĩ agatigwo. Ũyũ ũrathiĩ rĩ, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa enayo na mũmũmbi, na nĩkĩo Jesu atagoka amũtige. Hallelujah. Scenario hoya mbaĩ. Athuri mauma bara makĩwalk. Nĩguo. Ũmwe athiĩ ũmwe akũrũka ũguo. Na rĩngĩ ũyũ watigwo rĩ. Nĩguo. Mũka nĩ mũhonoku. Nĩguo. Na egũtwaranaga na mũthuri mũhonoku. Agĩkinya mũciĩ rĩ, wĩra mũka mauma na ithaa Kamau bara rĩ, no nĩ athiĩ aga rĩ, akore mũka nake ndarĩ kuo. Nake ndarĩ kuo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ eharĩrĩirie. Na Jesu ndaroka kuoya acio mateharĩrĩirie. Arenda andũ meharĩrĩirie. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũtiramenya mũthenya. Nĩ ha mũndũ we mwene eharĩrĩrie. Na amenye atĩrĩ, ngwatanĩro yakwa na Jesu rĩ, ngwatanĩro nĩ tondũ nĩwe ũgatũkinyia kwĩ Awa. Nĩguo. Kiugo kĩrauga ũguo. Nĩwe njĩra. Nĩwe njĩra. Nĩ tondũ ũngĩaga kwĩgwatithania nake, ndũngĩkaona Awa. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkaingĩra mũciĩ wa matu-inĩ. Bas, hau nĩ mwaigua Jesu nĩwe njĩra tige kũywo na mũmbi. Nĩguo. Jesu nĩwe njĩra. Kimba kĩa iniũrũ. Nĩguo. Jesu nĩwe njĩra. Ti ũtonga ũcio waku. Nĩguo. Na ũtonga nĩ mwega. Nĩguo. No nĩ ũtonga wĩna Ngai. Ũtonga wĩna Ngai nĩguo ũrĩa mwega mũtungatĩri. Nĩguo. Na andũ maikare meiguĩte. Andũ maikare mũndũ akĩrora, ndũkorie ũhoro wakwa. Ndũkorie atĩrĩrĩ, wekaga atĩa? Atĩ Pastor Monica nĩkĩ ekaga? Nĩkĩ ekaga? Ndikorio maũndũ mau. Andũ maikarĩire gĩtĩ kĩa mwene gũtuanĩra cira ĩ. Ĩni ona imaramari ingĩ itũrumaga mũno gũkũ social media ũkaigua atĩ nĩ gũtũthondeka tũkona Ngai. Woi, matũraga matuanagĩra cira. Ũrathondeka ngona Ngai ũtũmĩtwo nũ. Maikarire hau matua cira ĩ. Marora andũ ũguo makamatuĩra cira, makona mũndũ ũyũ rĩ, mũhunjia ũyũ na ti mũhonoku. Waikarĩra gĩtĩ kĩa ũ? Nĩo moigaga. Oi, wewe mũtuĩre nĩ tondũ wa gũtuanĩra. Nĩguo. Ũrerwo ndũkanatuanĩre cira. Nĩ tondũ gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩ mwene. Nĩguo. Nĩwe ũgaikarĩra atuĩre andũ cira. No nĩ tũihũrire na gũtuanĩra cira mũno. Tũihũrire handũ ha kũmenyerera ngoro yaku, handũ ha gũikara wĩharĩrĩirie, we wĩ hau ũkĩgio nĩ mene. We wĩ hau ũkĩmenya atĩrĩrĩ, kwene kũrairwo atĩa, kũrĩirwo kĩ na kũnyuirwo kĩ, nĩ kũrarĩirwo haĩ kana gũtinarĩo, nĩ mararũaga kana matirarũaga. Nũ ũmbĩte ũ? Andũ aya matiremenya. Matiramenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgwati wĩ mbere. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũiyũro ũroka. Na mũiyũro ũyũ woka, matikanatetie Ngai. Nĩ tondũ already nĩ atũmĩte ndungata ciake cihunjie ũhoro ũyũ mwega. Na ikahuha coro. Na ikahuha coro. No monagwo makarorwo magatuĩrwo cira. Sadaka twagĩra. Nĩguo. Nĩguo meciragia, nĩ hakiri ciao na ũgĩ wao. Ii nĩguo cimonagia. No nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ magĩte kũmenya atĩrĩrĩ, Caitani e thĩ ĩno. Na e wĩra-inĩ. Nĩ araruta wĩra ũtukũ na mũthenya, ndakomaga. Mũthuri ũcio, nĩ tondũ nĩ arenda magacinanĩrio na andũ angĩ. Ndarenda gũkahĩika. Rĩu ahĩtithirie aingĩ, aire meciria maingĩ, nĩkĩo andũ no mararĩa na makanyua, makahika na makahikania. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka. Maramari ikarigwo atĩ Nĩguo. kũmaramara kwao nĩ gũgakinya mũico. Nĩ gwakinya mũico. Na nĩ magacokia ciũria. Nĩ magacokia. Mũthenya wa gĩtĩ gĩa cira nĩ kĩmetereire. Wow, wow. Rĩu Pastor Monica, Nĩguo. ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya magegania mũno. It's a warning message. Nĩguo. Kũrĩ andũ arĩa maraikara ũrĩa mekwenda. No nyende gũkwĩhoya ũrore kamera ĩno. Nĩguo. Okorwo nĩ ũkũigua wĩ comfortable, tũgĩtũhe namba yaku ũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Na currently nĩ ngwĩragwo mwĩna gĩthomo. Twĩna gĩthomo mweri 8, mweri wa 2 na mweri 9. Mweri 8 na mweri 9, mweri wa 2, mweri ũyũ tũrorete, harĩa itũra rĩa KM Kĩwanja, nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩ hau kĩreĩta Mountain of Empowerment. No ta ũrĩa ndamwĩra, niĩ hunjagia na Mountain of Empowerment, branch ya Naikuru, na hunjagia rungu rwa mũtungatĩri Apostle Charles Muigai. Na ũngĩmwetha mitandao-inĩ nĩ ũkũmuona, nĩ ndungata ya ma ya Ngai. Nĩ ndungata ĩrutaga wĩra ĩmanicĩte. Nĩ atũrathimaga mũno. Nĩ anatuĩka wa kĩrathimo kuma rĩrĩa twamenyanire. Ona ndirĩ ndaigua gũcoka na thutha. Kuma mũthenya ũrĩa tũracemanirie, Ndaigua nĩ ndĩrabatara kũmenya atĩrĩrĩ, njĩtĩtwo nduĩke ũ, na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha heane ũhoro ũyũ mwega, tondũ nĩguo njĩtĩirwo heane. Ĩĩ, koguo mweri 8 na 9 nĩ ndamũkaribisha eroreri, nĩgetha tũkarathimwo hamwe, nĩ tondũ twĩna ndungata ya Ngai nene ĩkuma bũrũri wa Uganda, etagwo Segawa Lawrence, agakorwo ena ithuĩ na nĩ agakorwo agĩtungata mũthenya ũcio. So wĩ karibu mũno mwĩroreri, nĩgetha mũke tũrathimwo hamwe. Amen. Ĩĩ. Wow, namba yaku ya thimũ nĩraigua ta ũngĩtũhe? Namba yakwa ya thimũ no heane, na nĩ ya kũhũra tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtungata kana ũhoro wa Ngai. Any pastoral assistance. Ĩĩ, mũndũ Maũndũ mau ũraigua mangĩ nĩ nĩ kando. akinyĩte mũico, mũndũ ũraigua nĩ arabatara kiugo gĩa kũmũtũria muoyo, tondũ tũrerwo ti mũgate tu ũngĩtũria mũndũ muoyo, tiga Tũhe kiugo namba. kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova. Amen. Namba yakwa nĩ 0726 0726 384 384 651. 651. 0726 0726 384 384 651. 651. Ĩĩ. Ĩyo nĩ namba ya mũtungatĩri Monica, ũngĩenda kũmũhũrĩra. Nĩ akiuga wega na theria nĩ atĩ kũmũhũrĩra nĩ any pastoral assistance. Nĩguo. Pastor, nĩ twacokia ngatho. Ona nĩ ndakena Ah, mũno. Ngai akũhe nabathi ĩngĩ rĩ, no ũgũka haha tũcie kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Asante. Nĩ wega kwarĩria mũtungatĩri, ndakũrehera mũtungatĩri haha, nĩ wega kwaria nake. Ũndũ ũngĩbatara either nĩ mahoya, ũndũ ũngĩbatara nĩ counseling, nĩ wega kwaria na mũtungatĩri nĩgetha maũndũ maku magĩthiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩra. Ndungata ici nĩcio Ngai aitĩrĩirie maguta nĩgetha irute wĩra, na Ngai ndaciĩtĩte nĩ tondũ wa mĩtĩ kana nyamũ, Ngai aciĩtĩte nĩ tondũ wa andũ, na nĩ ithuĩ. Ũguo akũhũrĩra, wamũhũrĩra thimũ, niĩ nĩ njũĩ atĩ maũndũ maku kũrĩa makwamĩte through the anointing nĩ megũtuĩka ma gũkwamũka. Njĩtagwo Apostle CMG Macharia, haha nĩ ha Gĩthaku TV. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ĩtĩkĩra gũ subscribe. Na nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ ithuĩ thikũ ici tũrahunjĩria gũkũ Kikuyu, na tũronire mũgũnda wa kanitha twĩna kĩwanja kĩgima, na Ngai nĩ arateithirie haragĩa mũndũ ũrakĩheire mĩtĩ ĩtatũ, mĩtĩ mĩnene mũno ya gwaka kĩgongona. Angĩkorwo wĩ hau na no wende twake kĩgongona hamwe nawe, kĩgongona gitũ kĩa DDC kana Divine Deliverance Chapel, kũrĩa tũrutaga wĩra wa ũtungata wa deliverance na kũrũa na magongona marĩa marũgamaga mbere ya mĩtũrĩre ya andũ, ministry ciao kana destiny ciao ikaga kũ manifest. Ũngĩenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twake kĩgongona, namba yakwa nĩ ngũmĩkĩra haha, nĩgetha ũngĩenda kũnjarĩria na ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũkũmĩona. Ngai witũ arokũrathima na gwĩka wega. Ngĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom. Ngai witũ arokũrathima mũno. Amen, ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, karibu sana. Asante. Amen, nĩ thank you. Ndakena. Thank you.